Wĩra wa Benson Ngaruya wambagĩrĩria marigũ marehwo kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia kĩbanda-inĩ kĩa ũrĩa ũrenda kũrindĩrwo. Kĩbanda-inĩ gĩkĩ tũramũkora o rĩrĩa ambĩrĩria gũtinangia marigũ mwahũ kwa mwahũ na agatwĩra mũtinangĩrie wa marigũ kuma mĩkori-inĩ nĩguo ũndũ wa mbere ekagĩrĩra rĩrĩa arambĩrĩria wĩra wa kũrinda. Marigũ ũngĩtigia mĩkori mĩnene rĩ nĩ mabuthaga. Mĩkori ĩyo nĩ buthe, maĩ mau nĩ macokaga kũrĩ irigũ. Na irigũ rĩu no rĩbutha na ihenya. Niĩ ngĩraga makwa Meru ndoka ndagũra marigũ makareo gũkũ magakuo nginya haha gĩbanda-inĩ. Maginya gĩbanda-inĩ rĩu tũgeta andũ arĩa matoya services cia kũrinda ta Ngaruya. Arĩkia kũmatinangia na kũmacokanĩrĩria marĩ kĩũmba amaiganĩrĩire na mũtaratara igũrũ wa maratathi ma mĩnyore kũrĩa arindagĩra, acokaga akaigĩrĩra makorobia igũrũ rĩa marigũ maya nĩguo kũmahe ũrugarĩ na agacoka kũhumbĩra na macoya ma marigũ nĩguo kuongerera ũrugarĩ ũcio wa makorobia. Makorwo nĩ maingĩ nĩ ndinangagia ngakinyia nuthu, ngamba ngekĩra makorobia, ndarĩkia ngekĩra ningĩ ngatinangia marigũ mangĩ, ndarĩkia ngekĩra makorobia mangĩ igũrũ. Ndarĩkia gwĩkĩra makorobia mangĩ igũrũ ngoya macoya kana angĩ nĩmahũthagĩra makũnia ma makongo. Thutha ũcio agacoka kuohania na maratathi maya ma mĩnyore, na haha abataraga ũbacĩrĩri mũnene wa gũtigĩrĩra hatirĩ mwanya o wothe ũraingĩria rĩera nĩguo ũrugarĩ ũrĩa makorobia na macoya ciaruta ũkaga mwanya wa kũrĩra, tondũ nĩguo ũteithagĩrĩria marigũ gũtota na kwambĩrĩria kwĩruha. Environment ndĩmataga, bata no gũkunĩkĩra marigũ wega. Ũtaaramu wake wa kũrinda marigũ nĩguo ũkoretwo ũgĩtheremia ngumo ya wĩra wake, na hakuhĩ o mwendia wa marigũ thoko-inĩ ĩno ya Gĩthũrai kĩa 45 nĩacamĩte ũtaaramu ũyũ. Nĩ ĩteithagia ona kũmenyera mũrindi ũmwe, tondũ warehe mũrindi ũngĩ ndũĩ ũrĩa arindaga, ahota kũrinda maingĩrie eo. Maingĩria heo marigũ macio nĩ kũthata mathataga magacokia wĩthĩ, na macokia wĩthĩ marigũ macio ona no makuithio mateithie. Ngaruya nĩ oĩ kũrinda marigũ wega, gũbanga maratathi macio tondũ ningĩ mangĩkĩingĩria heo matingĩrua. Na yakinya mũthenya wa gatatũ wa kũmarora nĩwonaga nĩokaga akathiĩ raundi akĩonaga kana marigũ nĩ maumĩte kana matiumĩte. Akorwo maumĩte agatiga aumbũria na akorwo atĩ available kuumbũria agakwĩra ũmaumbũrie. Marigũ manina thikũ 2 kuma mohanio, Ngaruya acokaga kĩbanda-inĩ akoerera wĩra wa kũrindũria. Tũrarũmanĩrĩra nake nginyagia kĩbanda-inĩ kĩngĩ tuone akĩrindũria marigũ ararindĩte kana ga kiumia gĩkĩ. Nĩ irigũ rĩrahutia ngaihinya, waigua nĩ riũmũ rĩ rĩu ũkahumbũria. Kuma rĩ? Rĩgakorwo nĩ rĩrahinyĩka. Nĩ rĩratota? Rĩratota. Rĩgatotera haraihu. Ndũngĩeterera rĩtote mũno, tondũ rĩngĩtota mũno nĩ thĩna kwĩ mwendia. Thutha wa kũrindũrio, mwene marigũ akehokerwo kĩbarũa gĩa gũthamĩria marigũ maya rungu rwa irindĩro etereire thikũ ingĩ 3 mbere ya mambĩrĩrie kũgarũra rangi kuma wa ngirini nginyagia wa meru nĩguo acoke ambĩrĩrie kũmendia. Irigũ rĩrĩ no rĩikare ndukũ ta 3 tondũ rĩtirĩkĩtie biũ, no rĩkuo nĩ mũndũ wa kũraihu athiĩ arĩige rĩikaikare, tondũ nona bado rĩna kangirini kiasi. Rĩu irigũ ta rĩrĩ rĩtingĩhota gũikara mũno. Rĩu tũkuithagia andũ arĩa marathi kũrĩa kana kwendio mũthenya ũcio makathira. Tũrindaga rĩu tũbuatithanĩtie. Rĩu marigũ ta maya no twambie kwendia ta Monday, tondũ wa mũgũri wa kũraihu na no oke ta thaici o irigũ rĩrĩ athiĩ aige. Marigũ maya no mo tũkaga kũgũra hĩndĩ ĩrĩa twatũmwo thoko kana rĩrĩa mũndũ oka thoko arũma rĩmwe akaigua nĩ irigũ rĩega, na hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩa akaigua rĩna ngũrani mũno na marigũ maya mangĩ tũkĩrĩa na gũkũ nja rĩrĩa taumagara kana rĩrĩa tumagarĩte. Koguo marigũ maya nĩ marigũ makoragwo me mega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũramarĩa, tũiguaga me mahoro wega na tũtithumbũragwo nĩ nda. Arĩa manarindĩrwo marigũ na magakenerera maumĩrĩra marauga nĩ mũtaratara ũkanagia na thogora waguo kũrĩ mũrindĩrwo. Rĩrĩa off season ya makorobia ma kienyeji bei nĩ koragwo ĩrĩ igũrũ, no rĩrĩa kwĩna ĩrĩ season ya avocado au nĩ makoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ twendagĩrio na 310 ona mana kĩbaũ. Ona rĩu kũrĩ mũgũthi ũtarĩrwo mũndũ agũtarĩra na kirĩti akwĩra kirĩti yo ũmwe 200 kana 300.
Uthaka wa marigo maya no maumirira mega ma wira wina mutaratara mubango no taramu uria maruteirwo wa kurindwo na ona magikinyira murii mucamo ugakindira ati nima ni mabashireirwo na njira iria yagireire. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko-ini ya Githurai kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.